Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, he kĩũria wakorwo wamũhithia. Na nĩ ngũmũhithia rĩngĩ, ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, no tũkũgũra ngari ngũrũ na njĩra ĩno. Ta rĩu angĩkorwo thirikari, tuonaga athamaki matũraga gũkũ, wa Baranja erĩga gũkũ, tũkĩona atwara bunjo, nĩguo kũndũ gũkũ rĩ, tũiguaga nĩ gwacerwo China na kũrĩa kũngĩ. Maraga arĩa marĩ thĩinĩ wa power kũrehe franchise gũkũ, ĩtiguo mũndũ witũ. Koguo ngari ĩyo rĩ, no tũgũkĩrĩhĩra tũgũkĩgũra gũkũ. Twagũra gũkũ. Ũgakora wakorwo ta ngari ici irauma mirioni 10, 10 na kĩndũ, tũkũgũra mirioni 5, unless matuĩke atĩrĩrĩ, kwĩragwo Njenga, either ũiye from the till kana ũiye na watho. Kũiya na till nĩ kuga atĩ ũtonye ikũmbĩ rĩa bũrũri ũiye mbia, kana ũthondeke watho ũrakũguna we mwene. Hau mũingĩ wĩha kĩnothia. Rĩu nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo onake na ti individually but as Kenya, ta bũrũri wa Kenya, akorwo na interest, ametire common interest kana public interest. Twĩre atĩrĩrĩ, deal ici cirahũrwo between intercountry rĩ, we Wanjikũ rĩ, where is your voice? Voice tuga nĩ 86%. Ta rĩu rĩ, ingĩũria every voter e bũrũri ũyũ, MP wanyu rĩ, is he or she accountable to you? Maũndũ marĩa mwamũthurire, tondũ etagwo representative, member of parliament to representing that constituency, mumuthuraga eke atĩa na mumwĩraga atĩa, and how do you ensure that accountability? So until rĩrĩa tũgatiga na rĩu ngwaria ũhoro wa ma, njuge ũrĩa nguga, until hĩndĩ ĩrĩa tũgatiga gũthura andũ tondũ wa kabira, tondũ nĩ mũndũ witũ, tondũ nĩ mũndũ njũĩ, tiga maũndũ maya tũrona ũmũthĩ, ndakwĩra thĩna ũrĩa wĩ mbere na Ngai nĩ endete bũrũri ũyũ mũno, tondũ tũngĩagũire tene. Nĩ grace ya Ngai ĩtũnyitĩrĩire until the day tũkinye tuge atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ okorwo nĩ mũndũ egũthamaka, egũthamaka na issues icio, na nĩ atwĩre wega ĩno andũ ndaiguaga makĩaria ũhoro wa atĩ ĩtagwo atĩa, manifesto. Ũkaigua mũndũ arĩtie bara-inĩ manifesto, ona ndoĩ manifesto nĩ kĩ. Manifesto nĩ contract between Wanjikũ na mũnene na party yake atĩ mũgeka ũndũ ũna nona, ĩthiaga Na mũgeka ministry rĩna. by ministry, na mũgeka rĩna, and this will be the results. In business tũciĩtaga key performance indicators, key success indicators. Na rĩu rĩ, Wanjikũ tondũ nĩ manifesto ĩyo rĩ, nĩ ta Wanjikũ aheagwo. No, it should come from you. Nĩwe wagĩrĩirwo kwĩra mũnene ũcio atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda ũtwĩre ũtanaingĩra twagũthura rĩ, in the area of youth, in the area of employment, in the area of trade, in the area of this ministry and that ministry, ũgatwĩkĩra atĩa, within what time, with tangible results. Nawe Wanjikũ Na nĩ ũkorwo mbere ya gĩthurano. Mbere ya gĩthurano, na ũkorwo serious atĩ mũndũ ũcio onokorwo nĩ wanyu, onokorwo ither wao nũ, kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ, aga gũ fulfill, they are fired. No ndũĩ twamuhe mĩaka 5, nĩ kwagĩrĩirwo gũkoragwo atĩ haha gatagatĩ-inĩ nĩ tũbatiĩ kũmaingata. We should be doing business ekaga short term review, mid term review, another short term, three quarter way, na ya mũico onokorwo nĩ mwaka rĩ, twĩkaga by the quarter. Rĩu ithuĩ rĩ, nona tũtindĩte ta rĩu rĩ, we are busy politicking about 2022. Kwĩ mũndũ ugire haha atĩ kwagĩrĩirwo ngwĩciria nĩ one of the viewers, nĩ gũtuĩke watho that it is banned, we banned this discussion ya 2022 politics. Nĩ thĩna nĩ ũcio, rĩrĩa Wanjikũ agakira ũhoro wa 2022, nĩrĩo akambia kuona result, tondũ most of their MPs are not working. Tareke tũigue mawoni, tondũ meciria marĩa erori aitũ menamo nĩ meciria manene mũno wamathikĩrĩria. Mũrauga wĩra attachment, mũirĩtu wakwa arathire Kiambu County kũrĩ kũria attachment, arorio watũmwo nũ. You see? Ndaroe mũndũ, koguo ndanaheo attachment. Ndĩna ciana igĩrĩ university na ũngĩ graduate kuma 2016, ndarĩ wĩra. You see? Ona aya angĩ ndirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ makona wĩra, Kenya ĩ nene. Esther kuma Kiambu. Ũcio ũngĩ akauga, "Njenga, imagine mpaka underwear they are dumping them here in Kenya," atĩ indo irarehwo, ikarehwo, ikarehwo nginya tũritĩi. Used. Hi Kimura, it's very unfortunate that our leaders just talk, think about elections day in, day out, instead of engaging citizens on the issues affecting them and how to go about them. It is high time Wanjiku stop entertaining them Yes. by not attending their political meetings. Otherwise, we have no future in this country. Na andũ nĩ marora mwĩhoko mũno. Morning Kimure, I mostly believe that Kenya, number one, agriculture and agribusiness. Number two, games and talents. And IT will be the major employers. Government should place every effort in promoting these sectors. Imagine if agriculture was allocated the hundreds of billions and make youth do farming. Ũguo nĩ meciria andũ nĩ maraikara ũguo makarora maũndũ maya mũratũherehera rĩ matirĩ ndathire mwena wa Laikipia all the way na tũigũrũ warora ũkona reri ũrĩa ĩthiĩte ya reri ĩyo ĩkũrĩrĩirwo nĩ nyeki reri ĩyo nĩ yathũkanire aingĩ rĩu ona nderwo nĩ kũrengwo ĩrarengwo andũ magathiĩ gũcinĩrĩra indo nayo. Warendia atĩ nyamũ iria ciuma. Reason being, hatirĩ ũndũ tũreka. Reri ndĩrĩ ũndũ ĩratũteithia naguo. No tũkorania atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩta atongoria, ĩ mwĩta atongoria mũrarega gũcoka nĩkĩ mũgeta Wanjikũ Ndundu? You get? Ta rĩu mũnyitane inyuothe mũthiĩ mwĩta Wanjikũ Ndundu mũmwĩre rekei tũrĩane matũ tũcee tũranie haha rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũthura rĩ egwĩka atĩa nĩkĩ gĩkĩ mũrenda, cause Wanjikũ no igua Ideas. Ideas ciake nĩ nditũ mũno no ti ta mũramakinyĩra mũrĩ atongoria. Reke njuge ithuĩ kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana na ngĩthikĩrĩria mũtumia ũcio wauga etagwo Esther, bũrũri ũyũ hau nĩho tũkinyĩte. We wĩ waũ, ũĩkaine atĩa, gukaguo arĩ ũ, watũmwo nũ, na andũ arĩa maratũfail ona kana politician no maratũfail, even the professionals, tondũ ũngĩkora thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kwĩna human resource manager, wĩra wake agĩrĩirwo kwandĩka andũ kana gwĩtia interviews kũringana na merit, no rĩu nĩ ũndũ wa corruption na tondũ nĩ arenda Akĩandĩkĩtwo kĩndũ. Nĩ mũteti. I agree, no wandĩkĩtwo ũrute wĩra waku professionally, na nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna nginya ũhoro wa accountability na ũhoro wa gũtuĩka we wĩ accountant nĩ warekereirie mbeca ici, you have a case to answer. Kũu ũgakora onao no maratũ fail in one way or the other, tondũ we wandĩkwo wĩra waku ũbatiĩ kũruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire, ona kana he minister, ona kana he governor ũrakwĩra andĩka ũyũ, andĩka ũyũ. Bũrũri ũyũ no nginya tũkinye handũ tweherere ũhoro wa we wĩ wao, umĩte kũ, na nĩyo tũreta na tũgĩe na common interest, ũhoro wa ũgĩkũyũ, ũhoro wa ũnjaruo, ũhoro wa ũmbaruya, no nginya twĩtĩkĩre ithuĩ andũ anini. Atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũthuragwo gĩkũyũ-inĩ, Njenga, oigaga atĩrĩrĩ, andũ aitũ. Andũ Jesse. aitũ. Atĩ anjagaire yanjagaira na ihĩ na nyene. Ihĩ nyene. No thutha wa kũruta wĩra ũcio rĩ, tũgacoka tũkerwo ĩhĩ mũtongoria rĩ nĩ wa bũrũri. Twaga kwambĩrĩria ũguo nĩkĩ? The primary constituency ya kũrĩa Tuthu rĩ, mũndũ arĩkia kũneneha akauga ĩhĩ rĩu rĩ thikĩrĩriai, anga exclusivity anga inclusivity, that argument ĩkĩrĩ yake, ndũkĩambĩrĩrie na nja ũgĩtũkore thutha. Ndĩroiga atĩrĩ, o andũ nĩ marĩ harĩa manjagĩrĩria. Wakota kwanyu rĩ, gwatuĩka ĩhĩ ta rĩu njiguaga Njega kwanyu Kiambu kwĩ Kiambu ya rũgongo, kwĩ Limuru, akawambate na kũrĩa Kikuyu Lari. na kũrĩa Ndĩia na kũu na kwĩna rĩu Kiambu ya na gũkũ Ya Thika na- Thika na kĩ. Ũkaigua hihi gavana akuma kũ, deputy akuma kũ, mama county akuma kũ. No nginya twĩtĩkĩre icio nicio ciaca cia bũrũri wa Kenya. Nĩ hakoragwo na ũhoro wa gũtuĩka hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda gĩtĩ, ta ũrĩa John aigire haha akĩambĩrĩria, nĩ ũhoro wa we wĩ witũ, ũũ nĩ witũ, tondũ andũ makoragwo mena hope atĩ tondũ nĩ etũkuhĩrĩria rĩ, hihi nĩ egũtũhingũrĩra. Tũrĩrokaga. Ĩĩ, nĩ egũtũhingũrĩra gotheri karĩa tũtarona harĩa tũhote gwĩka atĩa. No andũ makinya thĩinĩ wa itĩ icio amenya ndĩna mĩaka 5, na nĩkĩo ndĩraiga no nginya andũ anini twĩtĩkĩre tũcagũre andũ anini, tondũ mũndũ mũnini nĩwe wĩna hope ya gũcenjia bũrũri Wakĩigua wa arĩa Kenya. mathurirwo no pizza mararĩa gũkũ. Gũtirĩ andũ arĩa maratũkripũ nĩ andũ acio mena mĩaka ĩyo ũrenda kũigua ũhoro wayo, tondũ in one way or the other andũ anini no nginya magĩe mũndũ wanararĩra. We marĩ magwĩta Ũngĩmwĩra- acio mathurirwo kĩama marĩ magwĩta mũkarĩanĩra. Kĩama gĩkĩ kĩnene gitũ Ĩĩ. no rĩu no andũ acio anene matirĩ matwĩta rĩngĩ twamaingĩria No kwĩna gĩtĩ-inĩ. andũ anini marathurirwo. Ĩĩ. Angĩkorwo ngũririkanie marĩ magwĩta. Aya. Kĩu nĩ gũtũcokeria. Ndĩrenda gũthomithia. Ameba ameba. Kĩu nĩ gũtũcokeria. Ndĩrenda gũthomithia Wanjikũ. O hanini, o hanini. Yes, Tondũ wa rĩrĩ Wangui atĩ ka wĩra no kĩragita ũrĩa twĩrirwo gĩkarurumio. Kũrurumia. Twathiĩ gũikia Ĩĩ. kura. Rĩu Yeah. ũndũ ũrĩa wĩ ruo mũno nĩ atĩ bũrũri ũyũ kuma Structure ya kuma andũ twakĩheo wĩyathi arĩa makĩrĩ kuo, gũtirĩ kĩndũ kĩaumire from Wanjikũ nĩ mũrĩkaga. So the whole system nĩ political. Ona tũngĩtũra haha tũkĩaragia, Wanjikũ agũtũra onaga harĩa angĩhonera, no system ũrĩa nĩ kuhakikisha ndakanakinya ha. Harĩa. Na ti atĩ Wanjikũ ndoĩ, na nĩkĩo Wanjikũ athuranaga, tondũ no okorwo hihi acio marathurwo rĩ, no okorwo mena kahinya kũrĩ ũndũ mangĩce Mangĩcenjia. Wanyita? Koguo ũrĩa tũngĩtinda tũkiuga kĩ ndagĩka ya mũico ma ũrĩthiĩ na mwana ũthomithĩtie na mbia ciaku, ũthaithe mũteti akwandĩkĩre wĩra. Nĩkĩo iguaga mũndũ mũgima mũteti akĩrũgama akiuga atĩ nĩ ngwaka bara. Bara ĩyo nĩ gwakwo kana kwĩna mũteti kana gũtirĩ. Ũcio nĩguo wĩra wa Ũcio nĩguo- thirikari. Ũguo nĩguo mabũrũri maikaraga, mabũrũri marĩa mena andũ mena Mena kĩharĩro. mũtwe, nĩguo ndenda No kuga. rĩu gũkũ rĩ, nĩ nyuma uga no wega, no rĩu gũkũ rĩ, Tiga wĩ nĩ mũhonoku nĩ ũngĩauga ũguo. Ndĩmũrere wega. No rĩu ũkona gũkũ rĩu kũrĩ kaũndũ kau ka niĩ rĩu rũciũ ndarũgama women rep handũ, koguo rĩu ngũka na maũndũ tondũ nĩ njũĩ nĩguo Wanjikũ arenda ma, nĩguo ngũka ndĩmwĩre tũngĩka, no nani nĩ njũĩ tũtihota na gũtirĩ kwahoteka because it's the system. No Wanjikũ ndagũtũra ũguo, hihi nĩ ciana No citũ tũrĩhingũka, yes. kana nĩ ciana ciao, no nginya bũrũri ũyũ ihiũha rĩu rĩhihinywo, no hau no nginya hagakinya ũguo. Twĩtĩkĩre. Ũguo rĩ, reke rĩu tũkĩranganei. Nĩ ũrona ta gũkũka revolution? Revolution no hinya, no rĩu thiaga revolution nĩ mũhũtu. Ta rĩu enda Andũ a kuga- Sudan no. maraumĩrire nĩ kwaga mĩgate na nĩ Reke- atumia maraumĩrire tondũ matirĩ na gĩa kũhe ciana. Nĩ ingĩra Kairĩtu atumia ka a Kenya 22 years. Reke twarie nĩ ingĩra kĩhonia. atumia a Kenya atĩrĩrĩ, tũtikaume na ciana citũ na miuto tũthiage bara tũkuĩre bara nĩ ũndũ wa system ĩtarĩ na bata na ithuĩ, tondũ ona kũrĩa Ithuĩ mũbatiĩ tũgũthiĩ gũkĩcenjia. No, ona kũrĩa kũrĩ njĩra ingĩ tũngĩcenjia system Irĩkũ icio? tũtakũrĩra. Irĩkũ icio? Reke twarie Tũthomithie solutions. ciana. System Ĩ ciana ĩno- itiroka. Citarona wĩra. Ĩ ithe itiroka ciana icio nĩ System ĩno igacenjia. araria ũhoro wayo rĩ, either way no nginya ũmĩcripple nawe, tondũ waga kũmĩcripple na kumĩra bara, number two, wathoma ndĩgakũhe wĩra, koguo no Ona waumĩra yagũcripple bara. tondũ no waremwo kũhe ciana gĩa There is a kũrĩa better way. na nĩ waremwo nĩ gwĩka I atĩa, think nĩ so. There gũthomithia is a ciana. better way. No nginya Hena kũngĩkorwo na ũndũ hena ũngĩ. njĩra, hena kĩhonia. No nginya Reke hangĩkorwo tũikĩrie na tũke njĩra. twarĩrĩrie kĩhonia kĩu. Yes, there is. Tũranie kĩhonia gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ. Nĩ ndona mũndũ ũranjĩra haha atĩ "I am a woman 67 years, I will never vote." Nĩguo uga. "Even civil servants like me who are skilled and educated have no capacity to utilize what we have because the leaders voted in don't want to help citizens." Nĩ nyingĩ tũikĩrie, nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga mawoni manyu na nĩ tũracokia ngatho mũno tondũ nĩ mawoni mena bata mũno mũno mũno.